we are also unveiling a new uniform for general duty officers of the Kenya Police Service. This change follows consultations with police officers and the public. Tutire kinya kindu gutungenyita tucokie ciana icio cukuru nacio ona kinya mwana ucio ni arakinya akoria tiriri mam ni muonire kindu mungikiria ni uria rugo gukihanire matongoria cumena ku merewe ni bururi urio bana ona ye mutongoria ucio wengi president wetu na bau ona iguo ni one term kana ni two term ukamenya maisha no wambo support both Gen-Z anduthi na maundu makaka mesawa tukiambere tu andu anduthi guku tutirakua uchumi ni muvyu muno taru kuma kiroko ngwete customer mwa kisotu kevogo kethe amukira ngeithi ciakwa miaraho eno muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 7 nie njitagwo Sam Njuguna. Twambiririe kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni atongoririe igongona ria gutiriha mathomo kwa makurutu a maabitha a borithi ni mihango etabaneirio thukuru-ini wa mathomo a maabitha acio a borithi Kiganjo kaunti-ini ya Nyeri Rware. Maabitha eru matanyihire 4,500 makihumbo thumbi na ni thutha wao gukorwo matirihite mathomo mao ihinda-ini ria mieri 9 na mutongoria wa bururi ni athingatite maabitha acio gukorwo makigiririka urutini wao wa wira kuria ningi eraneire kana kuria eraneire ni megukorwo makirumbuirio mabataro mao. Today we are also unveiling the 3-phase review of police remuneration has now been completed. Entry-level basic pay for police constables has risen from 21,000 at the beginning of the review to 29,000, an increase of 36%. Salaries across other ranks have also been adjusted upwards. We will continue working with the National Police Service Commission and the Salaries and Remuneration Commission to ensure that remuneration remains fair, sustainable, and commensurate with the responsibilities and risks carried by our diligent officers. We are also addressing the long-standing deficit in police accommodation. Under the National Institutional Housing Program, the security sector has now a pipeline of 47,000 housing units across 165 projects. Ucio ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto akiaria thutha wa kuhumbwo thumbi kwa makurutu acio maabitha a borithi na hamwe na maria akorwo akirania ni guthingicirwo kwa mishara ya maabitha acio rondo umwe na kurumburio kwa meikarire yao na hamwe na mangi makorirwo makihanika hindi ya igongona riu ni kurugurio kwa matonyo meru ma maabitha acio. President akiuga maya makinyaniirio thutha wa giikaro kana thutha wa mawoni maria maheanirwo ni muingi hamwe na maabitha a borithi mwaka-ini wa 2023 iguru rigie gucenjia matonyo ma maabitha acio. Unveiling a new uniform for general duty officers of the Kenya Police Service. This change follows consultations with police officers and the public in 2023, as well as recommendations for the Presidential Task Force. Officers expressed legitimate concerns about the current uniform, including its quality, suitability, and effect on professional identity. The graduating officers will be the first to wear the new uniform. It will then be progressively rolled out to general duty officers throughout the country, effective next week. The Administration Police Service and the General Service Unit will retain their present operational uniforms. We appreciate that a uniform does not necessarily create professionalism. Character, discipline, training, and conduct do. But the government has listened because the identity, comfort, morale, and dignity of our officers also matter. Shesheni hakuhe nawe.
Tuhunduke guku mucii wa Nairobi kuria maabitha a borithi gatagati-ini ka mucii uyu ni maamũrithitie onjoria aria marehaga indo kuma nja wa bũrũri na njĩra ya kũmaikiria rĩera rĩa kũruta maithori. Onjoria acio marokire kũrũrũngana magĩtetia nyongerera ya igoti na ĩrĩa ĩrakinyanĩirio nĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA, na makaya mao maumanĩte na konteina ya fiti 40 gũkorwo yongereirwo igoti kuma ciringi mirioni 2.5 nginyagia ciringi mirioni 3.2. Na rĩu tũkũhiũka nginyagia gatagati-inĩ ka mũciĩ mũnene kũrĩa tũranyitana na mwandĩki witũ Njenga wa Wambui ũrĩa ũrarũmanĩrĩra na mĩrũrũngano ĩyo atũmenyithie maingĩ. Geithĩka mĩaraho ĩno Njenga, na hihi maũndũ maikaire atĩa gatagati-inĩ ka mũciĩ ũyũ? Gatho muno guku mucii munene wa Nairobi kindu thiini wa ndagika 30 mihituku no ndogo ya guita maithori na bitika gatagati ka arurungani haria ni onjoria thoko itiganite guku mucii munene wa Nairobi kuma Gikomba, Kamukunji, Nyamakima aria marenda guthii gutwara mateta mao kuma na kuongererwo kwa igoti ria container cia futi 40 cia kuruta indo nja wa bururi kuria marauga igoti riri rikoretwo rikirutwo kuma ciringi mirioni 2.5 o nginyagia ciringi mirioni 3.2 kuga ati mongereirwo na kindu ciringi 700,000 na riu maihire guku kona itiganite cia mucii munene wa Nairobi ni marikitie gukorwo makihinga biashara ciao, na kiria orona ta thaa ici uguo haha turi ni mwena wa Archives haria riu maabitha a borithi me haha na kwina angi turona magithiururuka na ngari itiganite, na kiria marakorwo magika ni ati arurungania makorwo makigeria kwiyumba ni marakorwo magikirutururwo na ndogo ya guita maithori. Ona ithuĩ ndagika nini hituku ni twakorwo tugikora hatĩka-inĩ gatagati ka ndogo iria ironeka ni nyongerere ururu makiria tukiringithania na iria ikoretwo ho hau kabere, na ndirenda nyambe njaranirie na amwe a onjoria aya manjire maraigua atia niki kirathie na mbere na muno makiria uhoro uyu wa igoti urambiriirie kurutithio wira ri na niki gitumite mukorwo hihi mugiuka guku. No nyambiririe unjire kwa maritwa bitagwo atia na niki igoti riri ria muturo uguo nginagia muoka guku mucii munene wa Nairobi? Hamaritwa njitagwo Kamau wa Kogi, na igoti riri ni turenda kuregana nario tondu mirigo uria ikoretwo ikirihio 2.5 million ni irakorwo ikihaica nginya 3.2 million. That is around nimekorwo makiongerera kindu 35%, na 35% yo ni tuhutitie na njira nene tondu we muremi wa kawaida ni ukuremwo ni kuruta wira tondu mbeca iria nyinyi urahota gucokaniriria niguo uhote gwitia mirigo yaku caina uhote kuruta wira, ona kiria giaku ni gikorwo capital yaku ni gukorwo ikinyiha, uguo na murutire wa wira ni ugukorwo withi, na ona gukorwo kiandikana ni ukuremwo. Kuu ni kuga ati nginya andu ni megukorwo makinyihia andu a wira, na andu nginya makorwo makiremwo ni kugura indo ici tondu cigukorwo cikihaica na percentage ya kindu 30 to 35%. Riu tukona ni tuhinyirikite ta ahuri ya biashara aguku Nairobi na Kenya yothe tondu turaki represent Kenya yothe, na nikio tumirite muthenya wa umuthi niguo tuhote kwira thirikari ati igoti riu irathi gutuongerera ni igoti ri iguru muno. Noguo niguo maundu mahana njugu na wikuri uguo mwena wa studio Kenya mbe gucokeria riu mwaro niguo ugithie na mbere na kwira guthikiriria wituria maundu mahana tugithiaga na mbere na guthiururuka mitiganite guku mucii munene wa Nairobi gukirehera muthikiriria witu maundu uria maragithie na mbere makigariuraga. Nĩ ngatho ũcio nĩ mwandĩki witũ Njenga wa Wambui agĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra na ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩyo kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua, na aikari matũũra-inĩ matiganĩte wodi-inĩ ya Kaimbaga nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ maugĩte marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumana na ũnyihu wa magetha mao ma mĩgũnda. Nĩ thĩna ũrĩa umanĩte na ũnyihu wa mbura na ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mĩmera ta mbembe na waru, na iria kaingĩ marũthagĩrĩria gũkorwo itineka wega kĩmera-inĩ kĩu. Na riu arĩmi acio marenda thirikari ĩingĩrĩre ĩmahe ũteithio wa mbegũ cia kũhanda oro ũndũ ũmwe na kũmakinyĩria irio. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũrĩ na ũhoro makĩria. Ona thengia kaunti ya Nyandarua gũkorwo ĩrĩ ĩmwe icigo iria ihũnagia bũrũri, kũrĩ na matũũra maingĩ makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu kumanagia na wagi wa mbura ya kũigana. Kwa mũhiano matũũra-inĩ matiganĩte wadi-inĩ ya Kaimbaga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol-Karau, aikari marauga marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kumanagia na mĩmera ĩrĩa marũthagĩrĩria kwaga gwĩka wega. Ng'aragu
manite mbura ni rambite gucerero ikaga riu ona kinya twaru turahandite ri turathirira thi riu twarikia guthirira ri thi ri riu haria iracokire kura ri kinya tutire na mbegu guthio uguo nginya kandutura guothe no ng'aragu theri tondu ni kwarire riua riria twahanda kabura gakiura ciamera riua rikiara riu irio icio ciothe irahurirwo ni riua mbura igioka kura mbembe icio irathukire twi tunini muno twi tukuhe muno riu guku no ng'aragu kundu guku nginya waru ni tuhandaga ni kwa waru guku ni Nyandarua na waru icio ciothe irarikirie kuninwo ni riua ona mbegu ndironeka ungiikia ritho uri kunene matura-ini maya ma kirima na kihurure uratungwo ni ururu wa migunda no wakuhiriria ugatungwo ni kuhinyara kwa mimera ta mbembe na waru iria iratuta ciri o nguhi ni wagi wa mbura ya kuigana aikari aria twaranirie nao ta Agnes Wairimu na Frida Kanario marenda thirikari kuingirira na kumahe irio cia uteithio hamwe na mbegu cia kuhanda cia mimera iria ingitiria riua inene nduri kihoya he thirikari ni turehero irio na mbegu muno turehero tene tutikareherorera kurire ati nire turarehero mbegu tuhande gwati wikuo tondu riri riu kinya ciana ni ciacoka cukuru tutire kinya kindu gutunginyita tucokie ciana icio cukuru nacio ona kinya mwana ucio ni arakinya akoria atiriri mam ni muonire kindu mungikiria ni uria riu guku kihandi tungihoya thirikari whether ni thirikari nene kana ni thirikari ya county ikorwo ina programs kana ikorwo ina mibango ya gukorwo igihe andu okorwo ni mai ko ni mbegu cikuko ni drought resistant nigetha iria mai maga ri mumere no nginya thina na wikate na be na gukura rio turorete wa kenda ni tugukorwo tukihe cooperative citu waru icio njega iria itegukorwo ciina murimu witagwo wa gathuri na iria cikuhota kwiyumiriria ona riua riara kana kwagia mbaa ni kwiyumiriria Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha ni ikirite mukonde ati kuri na matura mahatiririo ni ng'aragu kumanagia na maundu maria maumanite na ucenjia wa riera augite thirikari iri na mubango wa kunyitirira arimi uria kungihotekeka niguo aikari matigatangike ribota Inooro FM kuma tauni ya Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua jitagwo Peter Mwangi nayo thirikari ya kaunti ya Machakos Kabaini ni irikitie guthari ibanda iria irakitwo mbere ya nyumba cia biacara oro undu na mikira-ini ya barabara matura-ini ma Great Wall Estate na Athi River na ni ikinya rikinyanirio thutha wa huri biacara acio gukorwo magiteta ni wagi wa mibango oro undu na kuongerereka wa ciiko cia uhaguku wa ugitiri ta uria mwandiki witu wa Cuka wa Kiaria aratariria ahuri biacara nini aria monjorithagiria mwena wa Great Wall Athi River kaunti-ini ya Machakos ni mahumuritwo thutha wa thirikari ya kaunti ya Machakos kuhamurithia ahuri biacara aria marari na ibanda mikira-ini ya barabara-ini mwena uyu. Ever since they were removed, I think business have been a little bit booming for us who own shops inside here, and the reason we took shops inside here is because we wanted, accountability and security. I think if you go and buy something outside the gate and then the next day you can't see the person who you bought that thing from, it raises a certain red flag. Even if you have some stomach issues later on, you want to know who to hold accountable for that. But if you own a shop inside here, a customer can come buy anything, and then later on if there's any problem they can come and complain, or they can complain to the head office. Ni tacukia ritugiritio na njira nene makiuga kweherio kwa ahuri biacara aya ni kurehete riri na uthio mweru kuona hindi iria marariho bara irakoragwo iri na muhatikano munene na oho kuga ona ikiro cia ugitiri ni ciambatirite. Sasa kwa usalama naweza sema usalama umeimarika kwa sababu saizi barabara haijajaa na watu wengi, kuna watu wachache sana kwa barabara na inatupea chance ya kujua who is a seller and saizi who is fake. Na leo makirahira biacara ciao ni kwarahuka makiuga ni majitie kuona umithio munene. At the same time hata kama wameharibia biashara huku ndani, sisi pia tumenufaika kwa biashara zetu, kwa maana walikuwa wanafanya biashara nje hawalipi rent, so unapata wenye wamelipa rent huku ndani kuna wenye wanaumia. So naweza sema pia kulingana venye chenye kilifanyika sisi tumenufaika. Geri Fotera, Inooro FM kuma Athi River, Getwo wa Cuka wa Kiaria. Inooro Miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inooro FM. Mushi watu binotana tukirigire kaunti-ini ya Narok kuria ukabini kuria magana ma
mashabiki ya ceceni ya kwina Inoro FM kaunti-inĩ ya Narok nĩ matanyĩte na njĩra nene tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ, na tabarĩra ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya kanitha wa St Joseph the Waka nĩ Nairegie kaunti-inĩ ya Narok Kabine. Na rĩu tũgũkorwo tũkĩnyitana na mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua mwena ũcio akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire gĩthĩka mĩaraho wa Nyoike, na hihi tabarĩra andũ maramĩiyũkia atĩa na matanyĩte kĩ. Nĩ thengio Sam Njuguna ndĩrakwamũkĩra wega ndĩrĩ gũkũ mwena wa Nairobi Ngari, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrĩ haha nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya kanitha wa St Joseph wa Catholic wa Nairobi Ngari, kũrĩa nĩkuo Inoro tũgĩkorwo tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa gĩbindi-inĩ gitũ kĩa ũtaũku, na ikaria gũkũ nĩ metereire Inoro na njĩra nene, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda kwaranĩria nao nĩgetha matwĩre maũndũ marĩa mangĩenda Inoro ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria kuona gũkũ thĩinĩ wa kaunti ng'ima ya Narok kũrĩ na mathĩna marĩa aikari magĩkorwo makigerera, especially maundu ma mabarabara, kuona guku ni ku irio nyingi cikiumaga makiria mwena wa Mau na mwena wa Nairobi Ngari. Amaretwo makwa njĩtagwo John kana Power nĩ rĩtwa rĩa wĩra nguona nduthi haha Nairobi Ngari. Nĩtũgĩte kwagĩra maũndũ maingĩ kũringana na bara ĩno ya gwitũ. Ĩno bara ya gwitũ nĩ ĩrĩ marima mũno ĩkenjeka kuma gũthiĩ nginya Konjonga no ciria na kuuga bara nĩ ĩkoragwo ĩ njũru mũno. Nĩtũthĩnĩkaga mũno. Ũndũ wa mbere bura nĩ ciathire gũkũ, nduthi nĩcio tũkuua nacio mĩrigo gũkũ. Ũrĩa mbura ĩngĩthiĩ yure nĩtũthĩnĩkaga mũno gũkũ. Na ngahoya moke matũthondeke matũrorere ho igĩgĩ bara, na nĩtũgũkena mũno na nĩtũmwendete mũno, tũkũmũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ. Twĩre rĩtwa rĩaku no twĩre nawe ũrona ti ũhoro ũyũ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Boniface na rĩtwa rĩa wĩra nĩ Gacagua. Niĩ ndĩ mũikari wa Mau, na gũkũ Mau nĩtũrĩmaga irio nyingĩ mũno. Gũkũ irio nĩ nyingĩ no rĩu barabara nĩ iratũthĩnia mũno na insecurity. Tondũ kĩra gũkũ gwĩkĩte ngari nĩ gũka kũira mũrigo no ndĩngiumĩra nĩ ũndũ wa marima na kĩ, yani gũkũ ngari ndakwa mũno na irio no cithũkĩre mũgũnda. Ũguo no tũrehoya mũno korwo twathondekerwo bara gũkũ no tũkorwo tũkenete mũno na security, na nĩkĩo twetereire Inoro na njĩra nene mũno twetereire ũhoro ũcio tuoneka anene na mekũrutĩra wĩra ũcio. Haya, ucio nĩ mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua akĩaranĩria na amwe a aikari kaunti-inĩ ya Narok, na mũthikĩria wa Inoro FM nĩ atĩ tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ gũkorwo ĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũu kaunti-inĩ ya Narok kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ, na no tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 ĩndĩ nĩ ngũhũndũka na matemo na ciehanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mabarabara tutire kũngĩhĩtia kure mũndũ kũndũ ekwenda gũthiĩ ndakinyaga, arafu gũkũ tũrĩ arĩmi rĩu akora indo icio itirakinya thoko hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Narok Edition. Tũkwenda ũmarĩrĩrie ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tondũ tũrauma mwena wa Tanzania ici ciroka cigathũkia mwana gũkũ makaga mawĩra. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish Nairobi Ngari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro. Gũkũ gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara, mĩciĩ-inĩ nakuo twĩ thĩna wa mathitima, nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure, onjoria, anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Mũke mũtarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara, maĩ, cukuru, thibitarĩ, gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkũnyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Nyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish Nairobi Ngari mwena wa Kabine. Inoro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ
kiugo, kumanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩkũrikĩria ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wambatĩire maini, ũikũrũka mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩke nĩwe werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Rĩhĩra kĩrĩa ũragũra kana ũtungata wothe na pochi, na ndũkũrĩhio ona kĩ wahũthĩra nginya ciringi 200. Rĩhĩra na pochi na thogora mũbacĩrĩre. Marĩhi ma makĩria ma ciringi 2,500 nĩ ciringi 50 tu. Pata mo popote ulipo. Thutha wa mĩhang'o ya kiumia kĩgima, nĩũrabatara ũtukũ mũhoreru, rwĩmbo rũthũthĩre. Rĩu nĩ gwatuka, njikaire haha. Ndereti mwaki ciĩgiĩ maũndũ ngũrani. Thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ndimenyaga kũrĩa wendo ũthiaga. Mwĩka contribute mũkĩ wendo iko ũkĩigwo. No mwathiĩ mũikara ngoro ũguo kambia kinyararano. Wagweta mbeca? Mũroka mbeca wega bi. Na mbeca nĩcio citũmĩte maũrata maingĩ mathire. Na ndũgũ nyingĩ ithire. Oho, wakorwo ndũrathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, ũkarĩkithio mabosco. Wewe mothe, mũkinyagĩra ũtukũ wa Jumamothi, kwambĩrĩria thaa 6 cia ũtukũ, tũkĩroka Jumapili. Oho, tũgakũrehera mũndũ ũgũkũhe kiugo gĩa gũkũmĩrĩria mũtũrĩre-inĩ waku. Harĩ Ngai nĩ harĩ na mwĩhoko, harĩ Ngai nĩ harĩ na rũciũ. Barĩra-inĩ ya Rashoria Sunday Edition. Rashoria Sunday Edition. Ũkĩreherwo nĩ Jomo wa Nyathira, oha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo gũcairwo worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*278#. Kwamũkĩra rwĩmbo gũcairwo worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*278#. Maũndũ-inĩ mothe Ngai mbere. Tũkĩragia tene. Noro wanakinya hau o kiumia rũcinĩ matene, tũkarokanĩra tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩrauga maandĩko marĩa megũtũtongoria, tũkeitũrũra mbere ya Ngai, tũkĩneana na kũrĩ o mothe na tũgĩkwĩhoka na tũkambatĩria wĩtĩkio witũ, tũkeruta na ngerekano na tũkarika kĩhonoko mita-inĩ, nginya tũgaikia matatha ma kĩroho na irathimo. Kubarikiwa nayo. Nĩtũrokanagĩre o kiumia thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ Gĩathĩres, Gĩcunjĩres, Mũhothires, Mategares, Mehiares na irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mapema ndio best. Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na nĩ thaa 7 na ndagĩka 27. Karibu sana mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani
na ndimwegandi na kauru ni honokete Jesu ni mwathani ndigukara tona nguite thayo na umithio wa witikio no ngwete na ngehoka wi mwega mwathani akumenya iria ukugitira na gakurangira ona tukamugatha nigutukinyia Friday ya muthia ona turaigira weekend ya muthia ya mweri wa 8 na gatagati-ini ka maundu macio mothe Ngai ni mwihokeku ndenda tuikare stand by twithagathage ni tondu ni tukuhoya na request cia mahoya ni ndiraciona uthi na mbere na gucikia na nigetha twaigua kiugo tuingire mahoya-ini tuturie maru maitu tuthaithe Ngai tumwite tumwire oke aturumbuie na tuonekanire ona tukiraga mehia maitu tukimuthaithaga iguru ria maundu maria marathie na mbere muturire-ini uyu na ritwa ria mwathani Ngai witu rirogocwo na ni wega ona nguririkanio ri mihango-ini yaku ya muthenya andu abatara kuhiuka guthi gwika maundu matiganite riu ningi ona weekend ino ibere ni ati riu maundu macio maingi mothe tigirira ni wahuthira Wigo uko download app ya Wigo thiini wa Play Store kana App Store na toguo ningi ukenere utungata wa mwanya nikio turaiga when it matters Wigo hatiri udungi shesheni hakuhe nawe ni na maundu magoka magiriire muno makiria na nguririkania Oda Francis Mwangi Githaiga kana wa Githaiga na mutumia wake Rose Wanjira mena gikeno makimwitira igongona ria kwamurwo ta mutungatiri wa kanitha wa Apostolic Faith Church Gamini Daragwa udumwe na kunyithanio kwa uhiki wao Sunday no mweri 30 mweri wa kanana kanitha-ini ucio Apostolic Faith Church Gamini Daragwa Ngai marathime igongona-ini riri ani ashiria mundu gwitwo Gordon wa Digital and all the best and congratulations. Oh yes, riu ni thaa mugwanja na ndeka 29 na ngeithanirio ndirakenire ira guthi kuhunjia kuria PCA Happy Valley kuria kwa Reverend Philip Gishuri riu ashirika ciothe akanitha wa Emmanuel Happy Valley na Sarama PCA session yothe wote mtungatiri Philip Gishuri murathimwo muno na no mugithi na mbere na gukorwo na convention yo na muthenya mothe mutungatiri miririe wa kuma kuria PCA makada no gutungata rocio ne mutungatiri Joyce Matheka wa PCA Unity nigetha naguo muthenya wa Sunday andu matiga githoma kwa kanitha icio ithatu mugakigia na mahinda mega muno makiria mukirikireria kigomano kiu kianyu mwena mutungatiri Edward Guku Mang'uro na Reverend David Mushangi na mutungatiri wanyu Reverend Philip Gishuri. All the best and congratulations. Rewatiri odoge. By the way, Josephine Kahora muthia na birthday. Happy birthday Josephine Kahora. Widoha Katal urathimwo no kure ukiendagwo ni Ngai ona andu no rathimwo maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na tukuhoera nginya aria maragirira moritũ tari muthenya wa rucio niguo muthuri gwitwo John Kehiti ni mushirika wa makanitha wa kurikiria na wa Kimuri mena igongona ria kurikana mwaka umwe kuma mutumia wake Regina huruka rucio kwa Nafaka Estate Rongai na turamwishira all the best maundu-ini mari mothe tuigue rwimbo rwa gututongoria tuigue kiugo tuingire mahoya-ini uyu etagwo Judy Masira ruru etagwo hanyukia uginyie noguo niguo tukwenda nigetha tugithirikirie murio na tuingire wa kenda tutakuwa chonjo na gagari Ingo ya dena, ewe
teithia Ngai yokire watindirire kĩeha gĩakwa gĩkiumũka getanaga na ndione wakũndindĩrĩra njũrio kwenda ũteithia Ngai yokire watindirire kĩeha gĩakwa gĩkiumũka nĩrĩandakinya mũico nĩgũicoka ciaku cinguaga ndaya Segera makwa Botunga tena dayo Nikoleta kanua Kainega tarikohe Niwega nikondeithia Niwandirisholire Masegera makwa Botunga tena dayo Nikoleta kanua Kainega tarikohe Nireanda kinya mwisho Nigwishoka seku Singuaga ndaya Ehanyo keo ninye Yotangejigabe Haninya tuuruke Nirianda kinya mwisho Nigwishoka seku Singuaga ndaya Ehanyo keo ninye Yotangejigabe Haninya tuuruke Ine mahanyukia ukinyie we otangejiga thĩ Mwathani Ngai ũka na nĩgetha ũtuoe we ũtuoyaga ndaya etagwo Judy Masira akiuga ũhoro wa kũhanyũkio we Mwathani ũtatũrekagia ũtatũtiganagĩrĩria twarĩre andũ ake na monekanĩre na hena kamwana kanjĩtaga Nko getagwo Brandon Mugo nĩ brother ya Dani nĩ akũrĩa gĩkambura kena birthday ũmũthĩ na Brandon Mugo Kona kuma kwa hiyo brother Dani na Shaggy daddy na mom happy blessed and favored birthday tora matuko maingĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ no gacĩru no gatuĩka mũndũ kũrĩ mũtũrĩre-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩrenda rĩu tũingĩre thĩinĩ wa mahoya na oho nĩtũrarikana na family iragerera moritũ ta family ya mũtungatĩri Reverend Dr. Wanjau nĩ tondũ mũtumia wake Rosemary Wanjau nĩ aurũkĩtio nĩ Mwathani na Ngai omĩrĩrie family ino amahe thayũ nĩ akũrĩa Ngong Presbytery magia na thayũ na ona mũtungatĩri Musa Kariuki nĩ ndamuona akĩnjĩra nyũmĩrĩri family no tũkũmahoera mũno makĩria mũno na tũhoere arĩa angĩ maragerera moritũ na maandĩko marĩa megũtũtongoria tũkĩrĩkia mweri wa 8 nĩ mathimo 3 mũhari wa 5 na wa 6 ehokage Jehova na ngoro yaku yothe ũtigaye gwĩtirania na mbugũĩro yaku mwene mwĩtĩkagĩre we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe nacio njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩrĩria nĩ atĩ twaririkanio mweri wa 8 nĩ wathira he maũndũ maingĩ wabangĩte na waigĩte nĩ ũgwĩka rĩu mweri wa 8 tamaka no rũciũ na oke na Jumatatũ rĩu twĩkore mweri wa 9 na nĩ atĩrĩ nĩ ũrarigwo kũrutia naku no kũrora naku no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ona rĩrĩa ũtarataũkwo na ũrigĩtwo nĩ atĩarĩ ta wĩhoke Ngai tondũ ihinda rĩothe kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka mũtũrĩre waku ũcenjio kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka agarũre mũtũrĩre waku kũrĩ ũndũ Ngai angĩgũkĩra akũhotanĩra na rĩu ndũkehoke hinya waku no ĩndĩ wĩhoke Mwathani nĩ tondũ harĩa mũndũ ũgĩ wake wakinya
hau niho Ngai okagira muico wa mundu niho Ngai okagira muico wa mweri we nana niho Ngai egugukira na kurumbuia na kuonekanira maundu-ini maku mothe muru na mwari wa ithe witu ona Ngai ni ekunyorokia njira ciaku murekererio mwire Mwathani ndiharikia mweri we nana nyingire wa kenda twana maundu makwa thie mbere ndongoreria thondekera njira Mwathani Ngai na ni atiriri no wage kumenya uria guguikara thutha uyu no wihoke ucio uwi umuthi rucio rwaku ona tene na tene waku haleluya ritwa ria Mwathani rirogocwo wihoke Mwathani na ngoro yaku yothe murekererie mibango yaku yothe mwire Mwathani ndongoria nie ku ndongoria Mwathani na nie nigukena muno haria othe ndithiaga ni Jesu rindogoragia Mwathani atutongorie tukirikia mweri we nana tukiingira wa kenda rira tuhoe twetekanirie hamwe ati Ngai ni eguturumbuia na ni egutuonekanira gatagati-ini ka maundu maria marathie na mbere njoke ndarikia hoe na aria mekwenda kuhonoka ritwa ria Mwathani rirogocwo rekei tugie ngwataniro tukihoya Mwathani Ngai mwega na mutugi na muigua tha ni tugugutia ni tugukugoca tugukumie tukugathiririe Mwathani ona twambararie ritwa riaku hewine na makiria ma maritwa maria mangi mothe wewe hinya we mwega we wa magegania we utwendete we Mwathani utuigite muoyo gwata umuthi amukira ngatho Mwathani ni tukuonete itekira tu Mwathani Ngai kwamukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu ni tondu tukiritie ikiro nyingi ugatwana na ithuĩ ugatumenyerera ati riu ni matuko turatara mweri we nana turikanie naguo ati riu Mwathani ni matuko turatara tuigire mweri we kenda ati riu Mwathani ni matuko turatara Mwathani Ngai ututware gikiro-ini kingi ritwa riaku rirogocwo ni tukwenda kuherana kumbura mehia na mahitia maitu tutiikite maundu uria ukienda ni tukwiheirie ni tuhititie Mwathani Ngai tutingihota ona kurugama mbere ya giti giaku ni mehia maitu Mwathani no ni atiriri turekere no tuthambie na thakame ya gaturume itikira Mwathani gutuigua na gututhaitha na guthaithika gwitu Mwathani Ngai uthaithike tu Ngai tugithaithana kuri we ati uturekere Mwathani no tuohere mehia ni twahera Mwathani Ngai tuohere no tuthambie na thakame ya gaturume riu ningi Mwathani twagomana haha otoria kiugo giaku giatwira tukienda gukwirekereria tukienda gukwihoka na ngoro citu ona kwa gwitirania na ugi no menyo witu ona gukurekereria maundu maitu nigetha turungaririe njira no makinyanirie itikira Mwathani gutwikira uguo thiini wa ritwa ria Jesu tugomanite athuri atumia anake na iritu na ciana tugomanite aria akuru aria agima aria ethĩ aria anini na ciana cia ngenge Mwathani ona Mwathani tugakwihoka muno Mwathani ni tondu wa miturire itu giuke riu Mwathani Ngai na nigetha uturumbuie giuke riu Mwathani na nigetha utunyamarure giuke riu Mwathani na nigetha ututongorie giuke riu Mwathani na nigetha uturuhirire giuke riu Mwathani na nigetha utuhonie aria arwaru Mwathani Ngai me thibitari me mĩciĩ me wodi makinyuira ndawa mĩciĩ makirigitwo nja wa bururi magibanga na kurigitirwo nja wa bururi Mwathani ona angĩ maroretio thieta ona angĩ nĩ hĩndĩ maguthũkĩtio mathibitari na kanyaga ona ngari nĩ kwĩhĩrwo nĩ mwĩrĩ Mwathani wĩhonanagia Mwathani twaria ũhonio waku Mwathani kugera mitundira Jesu uri twamukagira honio naya twamathiririo honio arwaru marwamukira honio haria mari thiini wa ritwa ria Jesu ririkana arigitani othe no meke maundu mega Mwathani Ngai kwina mĩciĩ na ihoru na kĩeha mahinda-inĩ maya endo nĩ marĩkĩtie kũhurũka makoima thĩ ĩno ĩtatũragwo mena kĩeha na maithori na kĩrĩro mena ciũria nyingĩ Mwathani Ngai ũyĩia kaĩ gũthiaga atĩa na tondũ we nĩwe mwene muoyo Mwathani we Mwathani ũmĩrĩria ngoro icio ciũrĩtwo nĩ hinya Mwathani ũmagirie maithori no mahe thayũ waku Mwathani na wega waku ũmaigane na aya mahurũkĩte mahurũke ũhoro ririkana Mwathani athuri makwirwo ni andu ao ririkana atumia ndigwa ririkana ciana cia ndigwa na cia ngoriai Mwathani ukaumireria andu aku no magirie maithori no mahe thayu thiini wa ritwa ria Jesu ni tukwenda Mwathani gugwita mĩciĩ-inĩ itu ni tukwenda gugwita family-inĩ citu uke ni tukwenda gugwita hiko-inĩ citu Mwathani ni tukwenda gugwita kuri aria single Mwathani Ngai ukana nigetha wionanie no tuonekanire na marete kwambĩrĩria mĩciĩ ro maririkana thiini wa ritwa ria Jesu uka Mwathani
Mwathani uteithie andu aku Mwathani Ngai ukomaririkane no meke maundu mega aria matari ciana Mwathani matuge nacio no marathime nacio ritwa riaku rigocwo na ria barario kwina atumia aritu Mwathani Ngai rugendo-ini ruru nginya kuoko twarane nao ona mohoke wega matanahirwo na ciana mature na ciana iture thiini wa ritwa ria Jesu nitwaregana Mwathani Ngai na ikuo cia atumia makiheo ciana nitwaregana na ikuo cia ciana igiciarwo thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani mwega na mutugithagio ni kuria guothe heanite ciana irokura ikiendagwo niwe na andu ona tukugathe muno ni tondu Mwathani Ngai mweri uturarikiriria rĩrĩa thukuru yahingagwo nĩ twakuhoyaga ũmenyerere arutwo na rĩu ningĩ nĩ matuĩkire gũcoka thukuru kiumia gĩkĩ amũkĩra ngatho Mwathani heana kĩrĩa gĩothe megũbatara kwĩna angĩ matacokete thukuru nĩ marabatara visi nĩ mararigwo nĩ atĩa maringĩre kĩama macokie ciana ciao thukuru ithiĩ igathome ithiĩ ikaigwatĩre ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Mwathani Ngai ona iria ikageranio mũthia-inĩ wa mwaka Mwathani cia grade 3 grade 6 grade 9 ũndũ ũmwe na form 4 ũkorwo hamwe nao menyerera aciari areri na arutani na arĩa mamateithagĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tamwĩno maũndũ magĩre na mathomo magĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani Ngai mwega na mutugiririkana aria matari mawira mahe mawira Mwathani aria moretie mawira kundu mekerwo meterere Mwathani maroetekirika Mwathani andu aku Mwathani amandikitwo mawira maruta mawira tari wira waku mararuta ona aria me biashara-ini cio mairute wega na monage umithio thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani mucoyo wa mweri turirikane tubataire mbia kuriha mathire kurihwo Mwathani kurumbuia aria matehotete gutungata Mwathani Ngai tuhe mbia twigomanie Mwathani Ngai tuhe mbia Mwathani Ngai marorete gutahwo mateithia mahote kuriha mathire kurihwo mathire na kuriha na angĩ Mwathani mena project mena cio cia mĩako yao cia mĩako ya guikara cia mĩciĩ yao cia mĩciĩ ya gũkomborithia cia biacara ciao project nene gũkũ na nja wa bũrũri Mwathani ũromaririkana na ũromeka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na mũtugi tũrangĩre no tũgitĩre twaria thakame ya gatũrũme bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani kũgitĩrwo kũrangĩrwo kũmenyererwo nĩ wega rũraici atunyani anyitani mĩgwate anyamarani ya itoi anyitanikia hinya Mwathani na kukia wana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ririkana jeshi ririkana birithi ririkana Mwathani arĩa maigaga ũgitĩri kũndũ guothe no meke maũndũ mega Mwathani nĩtũgweteire na tũgakwĩhoka na tũgagwĩtĩkia Ngai tũrũĩrĩre Mwathani Ngai tũgitĩre no tũmenyerere Mwathani matukũ matũratũra kwĩna mogwati maingĩ ona njohi ikoretwo ikĩnina andũ na ndawa cia kũrebia Mwathani Hoi matura no kia no maithori Mwathani no ikuo no kuthinika no wagi no guthuka kwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ njohi Mwathani andũ amwe makĩenda gwĩtongia na kũgĩa na indo Mwathani Ngai hoi tũninĩre Mwathani maũndũ maya magũmĩire matũra no mĩrũrũngano Mwathani Ngai ũyũ kawĩonanie Mwathani aninĩre nyota Mwathani Ngai rũgamia andũ aku no mahande wega Ngai ũka Mwathani ũtũteithie no tũrũmbũiye Mwathani mahinda mayo no horo wa biashara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũritũhĩte magoti-inĩ maingĩ makahinyĩrĩria andũ makarigwo megwĩka atĩa ona ũmũthĩ kuma na mĩrũrũngano taũni nĩ tondũ arĩa mareha indo na container Mwathani ĩtĩkĩra gũka na nĩgetha wĩonanie Mwathani Ngai ũkana nĩgetha ũririkane andũ aku ũkana nĩgetha ũririkane bũrũri ũkana nĩgetha ũtũririkane ona igũrũ rĩa thogora wa mũtũrĩre ũka Mwathani na nĩgetha ũtũhatũre Mwathani Ngai ũka ũtũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na mũtugi andũ aku nĩ megũthiĩ thabarĩ kũraya na gũkuĩ twahoya tha cia rũgendo twahoya kũmenyererwo nĩwe kũrĩa guothe tũgũkorwo tũgĩthiĩ ona wikendi ĩno ya mũthia ya mweri wena no tũkĩingĩra wa kenda Mwathani tũmenyerere tũkĩgera rĩera-inĩ tũkĩgera maaĩ-inĩ tũkĩgera thĩ nyũmũ mĩtino nĩ mĩingĩ ikuũ nĩ nyingĩ Mwathani Ngai menyerera ona arĩa matũithagia indo iria itũkuaga Mwathani tũkinye thayũ kũrĩa tũrathiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani ririkana bũrũri ũyũ na ũtongoria waguo ona mahinda maya kwĩna ũteti mũingĩ na maũndũ maingĩ mekuo Ngai ũkana nĩgetha wĩonanie ũkana nĩgetha ũtuonekanĩre ona ũtũratara Mwathani mĩeri-inĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte mwaka tũrorete Mwathani ũgatũhe atongoria arĩa matwagĩrĩire ririkana arĩa me thirikari-inĩ na arĩa me mũng'ethanĩro-inĩ ũka ũtũrũmbũiye na ũtuonekanĩre Mwathani Ngai nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi twaregana na ungumania ũici wĩtahĩri wa indo cia mũingĩ Mwathani Ngai nyitano cia mĩgwate njũragano mbũkĩrĩra ũhũthĩri wa guns na maũndũ marĩa mangĩ nĩtũgweteire tũgakwĩhoka na tũgagwĩtĩkia ũka Mwathani ũtũteithie na ũtũririkane na ũririkane bũrũri witũ ũka Mwathani ũcerere andũ aku othe Ngai honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku Mwathani ririkana arĩa me mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo nao monekanĩre no marũmbũiye matikanorwo nĩ hinya amwe matũraga mararaga nja angĩ matirĩ ũikaro angĩ matũraga mahũkaga atĩ no mahũndũrwo na kwao matirĩ maratathi ringa Mwathani kĩama na ũthondeke njĩra
maundu magire mekuraya na gukuhe mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Uka mwathani ututeithie na uki uturirikane. Uka mwathani uturumbuie no tuonekanire. Uka mwathani utunyamarwe no tuhature. Uka mwathani uteithie andu aku thiini wa ritwa ria Jesu. Nitukuhongete na twagwetera na twagwitikia mwathani. Ona mbura turerie mwathani tuone kimera na tugie na bothi. Ngai mwega na Ngai mutugi. Twaririkana mwathani na muhiuro kuria mwaka-ini wa Nepal na Tibet mwathani Ngai. Oi mwathani ririkana andu acio aku mwathani. Ririkana ona thĩ yothe ona kuria kwi bara mwathani Ngai. Ririkana mwathani Ngai kumenyerera andu aku na kumagitira ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe. Uka mwathani nitugweteire na tugakwihoka. Witha na wi hinya na wi mutugi. Mwathani andu aku mwathani moretwo ni hinya. Angi makaterio ni stress na depression. Makure no mahature thiini wa ritwa ria Jesu na wina murengoro ciao in Jesus name. Riu mwathani ukana nigetha twike maundu mega. Tukuneana kabri na Royal Media moko-ini maku miririkane omike maundu mega. Kumachia manitu Dr. SK Macharia Vesiamis Macharia na family ya oturewe Ngai na mwathani na mumaturia na mumamenyerei na mumonekeri. Mwathani Ngai moiguatho no rugamiriri wothe wa Royal Media twaneana na kuriwe mwathani ona aria mahetwo tongoria ona aruti a wira othe maririkane mwathani no rotwareneana na kuriwe mwathani amatuthikagiriria marumbuie no meke maundu mega mwathani no ongerera ngengia gututhikiriria mojethegia guku nao matheremie no magaciri no ongerera ngia kuonjorithiria guku amemereke no na family cio maririkane ona nie ndugata yaku na nyumba yakwa ntugubataire mwathani muiguatha na mutugi ni wetu etereire riwa tukigira weekend ya muthia mweri wena na tugithie mweri wa kenda twi moko-ini maku tureithio tunyamarurwo tuhaturwo tutongorio niwe tuonekanirwo niwe ona mabataro maria matumitwo ni andu aku kwera SMS ya 22989 kuria kwa X @inoroke kana mutura muiru kuria kwa Facebook page Inoro FM na ndugata ya Ngai mutura muiru Blessed favor kwa YouTube silent listeners mabataro macio mothe twamarehe na kuriwe mivango-ini itu na mikira-ini itu ya maundu mwathani Ngai niwe twerekereria kuriwe uturirikane utuonekanire ututeithie utuhotithie utukire ututuge utuhature mwathani Ngai na toguo tutiragithia kugiatho tumetugie na thayu ona ningi turathime tukiriki mweri wena tugige mweri wa kenda no hotani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twashokia ngatho amen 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 etikia no ahingirie mabataro maku na Ngai ni ahingagia thina mbere na kumwihoka na kumwirekereria na ni egugukira riu no ukorwo wihona nduine na mwathani ni ukwenda kumumenya ni kuhonoka ukuga uthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa njikairio mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo unyandike ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie hawa ni kireto raku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani thagio ni kuhonokia na kunjiguira tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nie ritwa riaku ringi wikire ndahonoka na ndaumbura thagio mwathani awahonokia tura maturie kihonoko-ini omamenyagire takima ukiaritho aria matahonokete mahonokie na aria mahonokete mature mahonokete thagio gituigua no gituhingiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twashokia ngatho amen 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 urwekirwo torio gubataire thiini wa ritwa ria Jesu na gukorwo riu atiri ndungi we wahonoka witheme itindo cia ria tendi uthio kiumburaga Jesu ni mwathani uhoyage Ngai muno ndukagukinya magerio-ini uthomage maandiko mabuku theru ya Ngai na wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama atotwarekia kwa na mwathani atwira twamwihoka na twamwirekereria njira citu ni guturungariria ri niki kiritu mwathani igikuremaga Samis Kelvin shidiminiatei shavile Beni Hadadi ni anirire paranenema Samaria na Keahabu ni etereire Emmanueli omurogere weniwe Ngai wakerimaine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakerimaine na nowe Ngai kwaraganu nikekeritu gikuremaga we mwathi wakwa uremagwo nithanirira
ekere maine tondu wa nĩho hotanage nekekĩrito gĩkũremaga mwe mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ekere maine tondu wa nĩho hotanagĩra Wedoruwaga na madaraita na doruwaga na baradi itana goko nijoe wega utire hede goteka itana goko nijoe wega utire hede goteka nekekerito ekoramaga mwathi wakwa nduremagwo nidanĩrĩra ndekere maine tondu anĩho hotanagĩra nekekerito ekoramaga mwathi wakwa nidanĩrĩra ndekere maine tondu anĩho hotanagĩra shirimine kupeni penita ibinidi tanuna beko uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabuto uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita nĩkĩkĩrito gĩkũremaga wĩ mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ngĩkĩre maine tondu anĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa gũtirĩ ona nĩguo gũkwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ harĩa hothe ũrĩ thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkia mwathani na kwĩrekereria kwĩ mwathani na mwathani Ngai arokũrũmbũiya arokũririkana na kuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe gũtirĩ kĩndũ kĩmũremaga Simon Taxi thengio mũno makĩria njĩra brother cia mũtumia aku kĩarie nyũmba na kavia mũcĩte na kĩania na atumia othe hatarĩ gũcagũrania thengio geithania kũrĩa Ikino na matũra marĩa marigicĩirie na geithanĩrio kũrĩa PC Ongata Chapel kũrĩa Baraka Parish wenya wasari nĩguo ndangahunjia ndarĩkia kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro FM na tũgakĩhoera na tũkomĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai amaririkane na momĩrĩria hena family ya Francis Gĩkũbũ Mwangi poreni sana akina Wilson Njoroge your wife your sister Caro ciothe mũgĩe na thayũ na Ngai witũ amwĩkĩre hinya na mũteithie na mũhotithie na amũkĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na mwana ndamuona Rose Gatumbe matigĩtwo nĩ brother ke Steven Gatumbe agathikwo mweri ĩmwe wa kenda Ting'ang'a pore sana ona nĩ harĩ na teacher etagwo teacher nĩwe ndĩrarora etagwo teacher Ruth akĩnjĩra kazini ya John Mwangi wa irimũ wakwa mbarĩ ya Ikomotho ya kaurũkio mande na mũragĩcemania kwa ũgũthirwo mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya thaa 10 arohurũka ũhoro John Mwangi wa Wairimũ wa Kĩmani wa Ruthu nĩguo ĩni wa Kĩmani wa Kanyi na arĩa angĩ maragerera mahinda maritũ reke twĩthagathage no ngarĩkia wega o kĩbungo kĩmwe tu njoke ngũhe kĩrathimo na tũkũrĩkia wega mweri ũyũ wenana Jehova roiga niĩ ndĩ Ngai we
ngaiguira andongiri na giritha aria manyenda na makaigua uge wakwa ndari korongai wanginyeria thaci yaku tondu ningwendete ona gutwika ndi mwihia ningi utigirire ningarikia wega angikorwo ninjitikirekite niwe ndahoya Ngai ugatigirira nindarikia wega mudori na rithori tarinjererie ugatigirira nindarikia wega na mwathani Ngai ucio mwega na mutugi na muiguatha arotigirira ni mwarikia wega mweri wenana nikio ndamuneana moko-ini ma Ngai ucio ati amumenyerere atwarare na inyuo na weekend ino mbere ya muthia ya mweri wenana Jumatatu ikinye gutinde gutuke gukie twi mweri wa kenda Ngai ucio muriithi na muiguatha arotura mumenyereire amurorete na ritho riatha amurumbuyagia na rwage bara cianyu na agomane na mabataro manyu amwikage maundu mega na guo thayu wa Ngai uria utangimenya ko uria utari ikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mumenya mwathani mumwende ona muru wake wa mumwe Jesu Kristo riu ningi nagio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru giikare nawe kigie nawe ukirikia mweri wenana ukiingira mweri wa kenda gituranie nawe wira-ini wi mucii wi kanitha-ini wi rugendo-ini wi bururi-ini wi nja wa bururi na muturire-ini waku riu okinya tene na tene amen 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 na jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangiri gwingirugura ndakena ni kurikeria na tuthina mbe na kuhoyanira Sunday oha thaa 11 kanitha-ini muhothires giathires gicunjires mehiares mategares utugifu irathimofu wa kimuri kia Inoro ugia na weekend njega ya muthia ya mweri wa kanana mwathani wa muoyo arotukinyaniria shalom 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 Uhoro wanakinya hau Sam Njuguna ni eguka nigetha tuthomere mohoro mainoro miaraho matha inyanya na nigetha arikania namo na kejo mwanyathira eguku eguku trokel tense ateke present participle eguku the present participle okay go ne present tense okay present ne present continuous tense sa continuous ni so weru regatire eguku kwa ni present okay oiria fataniria ikiriho. How are you brother? I'm fine and good. Uko fiti? Niko chonjo. Mbona salimie bebu wangu na akona nguo za referee wa wrestling. Etakwati wewe yaige. Onu wararia. Ino ni irima. Gakenia ni irima. Yes, ni raku. Niguo. Yes. Enda gemera gakenia karibu sana. Asante sana. Enda kena ndaigwa mimero ni racokire mugithi obuira guku. Kwatha tika mundu kega. Mugithi ate nginya kwanza ndio atumia matikere renai. Wewe na wala makiria. Twari onea. Ndio ikuga ndironie mundurume wa mbere arari. Magira araga ndaru ureke ngwire. Tumia. Dadwa andu mutiracera na muthuri. Ate ndarikithirie. Ni kwa asa no tukicokera kiripu no tuigue. Na no ironeka thi yothe. Nacho maduge. Nacho maduge unaibu. Ni ndirageregia kuga ngare moto. Araigiririe bio. Hapana. Ndio gwitaga handu kauga. Ukamwitaga by the way. Hapana we gakeni. Ukamwitaga reke gwire ukamwe by the way agetagwo ko. Andu mukombora gejo maria kwage handu he kugobu. Aya tauga bue. Uga. Ndukiuge jomo. No menya au ni gwitua retua yagituika serious. Karibu Jeni. Mothe toko wetha Jeni jomo. Obodere mmoja wa Friday. Jitagwo Josh. Aya Wanyathis. Ani aje Josh. Na tuna mujeshi wa kule kwa Maiko. Ni DJ vitu mmoja wa mu. Leo natupigia mavitu hapa. Anaye anaitagwa aje huyo mjeshi? Aitwa ni DJ Boosted nilitoe Bullstis au ahingisania hathi na imetako kwa Maiko kwa Maiko kwa tuli achu musufuria
na haria kwiria ni kugeria buchari haria kugeria ni hega onu kugeria aya no kugeria thegio agikoya ni ukugeria yari agitoporete uri mukigea mahinda mega gakenia thank you na gaseni ndaigua wega reke tegaseni gaito no akora riu andu mokana iro uramenyithio ni Inoro FM haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Embu nĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kagethia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Manyata nĩ marandũrĩte President William Ruto kĩĩranĩro gĩa kũgacĩrithia rũhonge rwa nduthi arĩ nĩ mĩaka ĩna thutha wake kũiyũkia wathani na ũrĩ biacara acio thĩinĩ wa sekta ya ũkui wa nduthi kana nduthi cia bodaboda. Ũgĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yonekanĩte gũtirika ciĩranĩro ciayo cia kũmagacĩrithĩria rĩera rĩa wonjoria na hamwe na marĩa maratetia nĩ kwambatĩra gwa thogora wa maguta gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Nĩ mwandĩki witũ Anthony Ndwiga waranĩirie na andĩki acio na gũtũharĩria riboti ĩno. Atwarithia a nduthi hamwe na wa Kang'ethia wa Ndiriangĩnda gĩcigo rĩa Omunga kĩa Manyata maugĩte biacara ĩno ya ũkui wa nduthi ĩrĩthĩte kwa ĩkiumana ndĩ na umithio ũkĩringithania na mĩaka ya bau kabere. No ethiraga mũno no ũrathũkũma kĩndũ ithiĩte ngiri igĩrĩ thaa ino rĩu nginya ndũngĩkinya ciringi 500. Thaa ino mũtũrĩre wa nduthi tũkaga mũno na nĩ kũratuka mũndũ ate mũkuu na mũndũ gũtina kĩndũ nyana nduthi mũndũ andĩkĩtwo ene mũndũ karakũra vutĩtũ tondũ gũtina mbia. Ethira nginya mĩciĩ no kũrainda thĩna kũrĩa nondũ wa uchumi uria bana nginya ivarwa gutire thaa ino baitha. Tukia mbere tu andu a nduthi guku tutirakua uchumi ne muvio muno taru kuma kiroko nguite customer mwa kisotu kivogo kithe marauga kunyogo kwa biacara eno yao kumanĩtie na kuongerera kwa thogora cia maguta iria ciikaraga ciambatĩrĩte nake Muthĩi ndarenda kuongerera tigiti kuona arĩa engĩ wanao matuĩte rĩu kwa makĩthiĩ na magũrũ. Athi weke thabu rĩa maguta kũrĩa namo nĩ magĩre goro mũno ũgĩoka gũkua customer gũkũ nake ũkĩmwĩra tũthiĩ no rainda thĩna okethera nginya customer ucio no etekera kuthie magũrũ. Wathi ũgĩkora mũndũ wa nduthi kana mũkare wĩna gũkĩmwone kũ wĩna kondaretikira arakwĩra are kuthi kivugo nĩ igana na wĩna kavevuteru ũrakora maũndũ nĩ maũmu mũno. Note vingo ya kampeni ya mwaka wa 2024 Rais William Ruto wa kampeni ciake niwekaraga kĩgwataga mũtwarithia wa nduthi ũndũ ũrĩa guo maĩ na mwĩvoko nĩao kwa kĩmambatĩria. Hawa watu wa mama mboga na ule wa bodaboda na hawa wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo wa kioski na makanga tutaunda serikali ya mahasla 2022. Marauga rĩu nĩ mĩaka ĩna na matirĩ marona mĩtaratara ĩrĩa yambĩkĩte ya gũkĩria mĩtũrĩre yao. William Ruto kũringana na mũtũrĩre ũrĩa maica mavana te kwega nondũ vuva kinyĩte nginya mawĩra gũtirĩ wathi varĩ ũrathi wĩra ũrathi gakora vatirĩ yani mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno na maũndũ nĩ maritũ yani ile kĩa ndaimwa vijana wa bodaboda lakini gũtirĩ ũndũ tocio tonete tu ano akotorona rĩu andũ va gũkora tũkĩthi na mbere agatũracoka nthĩ piũ gũtirĩ ũndũ tonete tũgĩte kana guo thaici koguo tũvana wĩra yana atumia tũgũkorwo maregua naĩ nondũ tarĩu maregua tũirio ũkĩthi na kamutu kamwe atĩ marakũria nĩ atĩa tũmanyinyi nondũ rĩu biacara nĩ mbiũ mũno by the way maica ma gũkũ thaino nĩ maũmu mũno na no twende ta atongoria acio mena kũu merewa nĩ bũrũri ũrĩa ũvana onaye mũtongoria ũcio wĩngĩ president wetu na vau onaiguo nĩ one term kana nĩ two term ũkamenya maica no wambo support Gen Z ya nduthi na maũndũ makaka me sawa. Nge reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony
Ndwega na hubo kaunti ya Uasin Gishu ni mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Nĩ rĩtana maikĩirio nĩ maabitha a kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC kaunti-inĩ ĩyo makiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũkenya o wothe ũrĩ na mĩaka ya kwĩyandĩkithia kana ũkinyĩtie mĩaka ya kwĩyandĩkithia akorwo akĩyandĩkithia ta mũikia wa kura nĩguo akanyita itemi ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Na mayanĩte ndũmĩrĩri o rĩrĩ manĩrĩire ona nĩ mekwerekeria tũrani twao matũra-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu na nĩguo makorwo makĩandĩkithia aikia a kura kwa wĩingĩ. Nĩ mwandĩki witũ Salome Mũrugi nake ũratũtambũrũkĩria riboti ĩno. Abitha wa kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya gĩthurano kamĩtĩ-inĩ ya gĩthurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Matthew Chenger akĩaria gũkũ Eldoret hĩndĩ ya mũcemanio wa gũthomithia arũĩrĩri iturwa cia kĩũteti matiganĩte kuma kaunti-inĩ ĩno nĩaugĩte atĩ mĩhang'o ya wandĩkithia nĩrathiĩ na mbere ofici-inĩ cia kamĩtĩ ĩyo na ũguo agathiĩ na mbere kũria arĩa marenda gũcenjia kura ciao meke ũguo nĩguo matikahingĩrwo nja. Bado we have CVR continuous voter registration inaendelea na tunahimiza vijana wale watachukua kura, wale wanataka kutransfer kura yao kutoka sehemu nyingine ikuje Uasin Gishu ama mahali anataka, party inaendelea, wanakaribishwa tuendelee pamoja. Mtu asifungiwe nje na ajue kila mambo. Kama unataka uingie kwa mfano Keses, lazima ukuje ofisi ya Keses. Huduma Center pia inafanya na tumeanza kutuma vijana wa CVR waende field kuregister watu. Mweneni wake coordinator wa ofisi ya wandĩkithia wa ciama cia kĩũteti rũgongo rwa Rift Valley Hassan Maloba nake nĩahinyĩrĩirie bata wa arũĩrĩri a iturwa icio cia kĩũteti kũmenya mawatho megiĩ ciama cia kĩũteti ikinya rĩrĩa arauga nĩrĩkanyihia ngucanio. Naweza kuhamasisha wahusika kuhusu umuhimu wa kushiriki katika vyama vya kisiasa. Manake tunajua uchaguzi unaokuja ni rahisi kusimama ama kuwania kiti katika vyama vya kisiasa. Pia tumeweza kuwafunza umuhimu wa kujua na kuelewa hivi vyama vya kisiasa vina sheria gani. Hili litatusaidia ili kupunguza ile migogoro ambayo hutokea baada ya kura za vyama vya kisiasa. Ukielewa chama chako kinasema kitafanya vipi katika party primaries, itatusaidia ili tuweze kufuata sheria, tuweze kuelewa na tuchague vyama ambavyo tunaona vitashughulikia ama vina maono kwetu sisi ambao ni wanasiasa ambao wanavamia viti tofauti. Kaunti ya Uasin Gishu Jitao Salome Murugi. Umudiano wa matemo ma mohoro ithainĩ rĩa thaa inyanya matemo mangĩ mona ciahanda thaa kenda nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.